Akiaria na njira ya mwanya na ceceni ya Inoro TV kugerera thimu, uria wari gavana wa Kiambu William Kabogo augite wari mwihoko wake ati mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni magacemani na President Uhuru Kenyatta niguo maiguithanie undu uria warikirie gwikika mweri na nuthu muthiru. Mucemania gwakwa na Mheshimiwa Raila ri ni kuga ati ruriri rwitu rutire hindu gatigwo na thutha ona gurakorwo kuhana atia, na uhoro ucio ni uhoro urambiririo ni mugathe Mheshimiwa President maranyitana na mundu gwitwo Raila niguo bururi witu ukorwo ugikura na njira ria yagiriire atari ngucanio ya ukabira na maundu ma kugayukania bururi kuringana na kabira citu. Uguo ni nguthiaga gwikira muthingi uhoro ucio urambiririo niguo twambiririe guthiruruka bururi mugima tukiaragia na andu aitu na tukiaragia na nduriri iria ingi bururi ukure tutegwiciria uhoro wa mundu imete naku. No ona kuri uguo kwina aria marona ta giki kiaga gukorwo ari gitama kiria kirambwo o tene kia uria uteti wa thikũ iria ciukite ugukorwo. Rurenda-ini rwa Twitter, Kabogo akoretwo akirekereria ndumiriri citiganite iria ciaya gukorwo na ndumiriri ya thiini. Kwa muhiano, Kabogo ni erika kuga gutire undu wikikaga uteti-ini kimahitia na undu wekika ukoragwo bangitwo wikike uguo. Oho Kabogo anaruta ndumiriri akiuria a Kenya matige gukanirira na mithingi ya nduriri na handu ha uguo manyitanire gwaka bururi mari hamwe. Ndumiriri ingi ya Kabogo yari ati riria wahotwo no nginya wethe njira ingi ya kuhotana. Ndirari gwa ndomarari uhoro wa 22 neki kihinda-ini giki turoimire githurano thiku cigana na thiru katutangeri uhoro wa mai, uhoro wa thitima, uhoro wa muingi ukuona ku mbeca raia yurite yuthi mayurite mitaratara-ini guku mingetho matari wira wa kuruta katutangeri wira uria mangiona gatagati ka riu na miaka iri guka. Why don't we just speak about the next generation na ti hindi ciothe githurano? Na uhoro-ini wigie uteti wa kaunti ya Kiambu, Kabogo ni oritie muingi witikire kurutithania wira na atongoria aria oene methurire. Andu ni mere aria megitiine mamarutire wira, andu matige siasa. Riu ni ndiri gitiine reke aria megitiine maungwo mukono marute wira akorwo mekuhota bururi uthonge mbere. Na thutha wa mucemanio wa umuthi gatagati ka Kabogo na Raila wagwetererwo kuoneka riu ni maria mekuyumiria thutha-ini. Maina wa Wairegi, Inoro TV.